Aya ni atwarithia a nduthi kuma kaunti ya Malindi aria maihũirwo ni matukoya thutha wa ũmwe wao kũhũrwo rithathi na kũragwo ni mũndũ ũrĩa marauga ni obitha wa kũrangira kĩharo kĩa ndege kĩa Malindi. Jamaa wetu wa bodaboda alikuwa amebeba askari wa airport. Alipombeba akampeleka pale, alipomfikisha kudai haki yake, polisi akamgeuka akampiga risasi ya kichwa. Kũratuĩka mwĩki ngero ĩno arakuĩtwo ni mũtwarithia ũyũ wa nduthi na arakinywo kũrĩa arathiaga, no etio mbeca no mũcinga wake ararutire na kũratha mũtwarithia ũyũ wa nduthi. Mtu anatafuta haki yake shilingi 50 alishwa watoto wake, kupewa haki yake anapigwa risasi kwa sababu yeye ni serikali. Sasa inamaanisha sisi hatuna haki kama watu wa bodaboda. Atwarithia a nduthi nĩmorĩtie kĩhoto kĩa ũmwe wao kuoneka, kuona aingĩ ao arĩa matehotete cira wao nĩ ũteanagĩrio. Tunataka hii kesi ifuatiliwe, isiachwe, kwa sababu sana huwa kwa sisi wenye pengine hatujiwezi, sana kesi zetu zinaachwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.